Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio, gĩcunjĩ kĩnene gĩa bũrũri gĩkoretwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ mbura ĩtarĩ ya mũtugo ĩrĩa icũngĩrĩirie kinyagia ikuũ cia andũ 173 kaunti ya West Pokot ikĩhutio na njĩra nene. Kwa ujumla kwa nchi nzima, wale wamepoteza makao, wamepoteza mifugo yao, wamepoteza wapendwa wao ama wamepotea wao wenyewe, kwa jumla ni 383. Na mifugo ambayo imesombwa na maji pamoja na kaunti hii mifugo 11,000. Kaunti 33 nicio ikoretwo igũmĩirwo nĩ mũiyũro ũyũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie kinyagia matuika marĩa marerĩkana nĩ mahũthũ kaunti-inĩ ya Murang'a no marathũkangia cikaro. Wale wamepoteza makao ikiwa ni Kenya nzima ni watu 61,000 na familia ambazo zimekuwa affected ni familia 76,000. Ũthũkangia ũyũ wa mbura ũrahutirie mĩgũnda ya ĩka 4,000 bũrũri-inĩ na mĩingĩ yayo rĩu ndĩngĩrĩmĩka, thirikari ĩkiuga nĩ gucokereria miturire ĩrĩa ĩrathararirio nĩ mbura ĩyo. Kwa jumla serikali itatenga shilingi bilioni 4.5 kuweza kujenga barabara sehemu ambazo zilikuwa zimekatwa na maji, kuweza kujenga daraja ilikuwa imesombwa na maji, lakini pia kuna watu ambao wako katika kambi zile za ndani kwa ndani. Kwa jumla tuko na kambi 47 kwa nchi nzima. Rũhonge rwa rĩera rũkoretwo rũkiuga mbura ĩno nĩ gũthiĩ na mbere kinyagia muthia-ini wa mweri ũyũ wa Dithemba, na rĩu thirikari ĩrauga kaunti 3 iria nĩ Tana River, Garissa na West Pokot nicio irathiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ mbura ĩno. Zile mabwawa ambazo ziko katika maeneo hayo kama Mashinga, Kiambere pamoja na Kamburu zote zimejaa maji kwa wakati huu. Kwa hivyo zinatishia kuwa na mafuriko pale. Kwa hivyo wale ambao wanaishi katika maeneo hayo, kama serikali tunauliza kwa njia unyenyekevu kwamba watoke katika sehemu hizo ili waweze kuokoa maisha yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.